Itũra-inĩ rĩa Nyasafa, Juja, kaunti ya Kiambu, turakora aciari a Elizabeth Wanjiku, arata na andũ a bamĩrĩ ĩno makĩhoka riboti ĩno ya memerekio nĩ kũmacokeria mwana wao mũciĩ. Miaka 23 mihituku, Wanjiku arĩ na ũkũrũ wa miaka 20, kũratuĩka no hĩndĩ akoretwo na wĩra Nairobi, na kwoguo akĩandĩkwo ta mũgeni wa gĩtĩo kandi-inĩ ya harambĩ ya kanitha na mĩhang'o-inĩ ya kũngania mbeca iria erĩirwo nĩ andũ nĩrĩo athire na ndaigana gũcoka. Ikaranga twathomagĩra cukuru tũgĩthondeka harambĩ ya kũgũra kĩwanja na ya gwaka. Na rĩrĩa twacaragia ageni a gĩtĩo akĩrutĩra akiuga nĩ ũkorwo mũgeni wa gĩtĩo na agĩtĩra andũ aingĩ kũringana ũrĩa atwĩrire nĩ atĩirie andũ aingĩ harambĩ ĩyo. Kwarĩ mũthenya wa kana rĩrĩa imire mũciĩ 1996 na tũtirĩ kaũndũ twekanĩte nake. Ndarĩ mũrakaru, athiaga kũgĩra mbeca erĩirwo cia harambĩ etĩtwo cia kanitha, akĩgera Nyayo House kũrĩa andũ mamwĩrĩire mbia. Na kuma hingo ĩyo athiĩ ndokire ona ndathire harambĩ ĩyo. Matukũ marĩa marũmĩrĩire gũtirĩ wĩra ũngĩ warutagwo mũciĩ ũyũ tiga wa kũmũcaria. Tũgĩgĩciria hihi no mbeca atekũrogotete ciothe, ikĩrĩa yarũmĩrĩire ngĩgĩthiĩ ngĩũria aciari kana Wanjiku nĩ arakĩonekire. Wanjiku agĩtuĩka ndanoka. Ithe na nyina wa Wanjiku marauga kĩmako kĩrĩa kĩamanyitire na ihoru rĩa kũranwo na thakame yao nĩ ruo rwa macũngĩrĩirie ndwari. Nĩ ndagĩire gĩtaranio rĩu ndirĩ kĩndũ maũndũ macio maingĩ nyitaga, ona ndũngĩnjĩra ũndũ njokere ũrũngĩrĩre. Nĩ ndahĩngĩcanire meciria no kwĩyũmĩria ndĩyũmagĩrĩria na thakame ĩgĩthiĩ igũrũ. Rĩu ngiraga ndakira ngona ta ndĩramuona agĩũka. Ciragia ũhoro wake ngaigua ũru na ngona ona ngariganĩrwo nĩ aya angĩ tondũ nĩ nyonaga nĩ mwana ndendete, nĩ mwana warĩ na Ngai. Wanjiku my sister, nĩ tũrakũbatara mũno mũciĩ ucoke. Niĩ ndĩ your brother, nĩ njũĩ wandigire ndĩ mũnini ndĩ na mĩaka 10, no nĩ ndĩrakũbatara mũno tondũ nĩ ndakũĩ na nĩ ngwendete mũno. Bamĩrĩ ĩno irauga atĩ mĩaka karũndũ mĩhĩtũku Wanjiku nĩonetwo taũni-inĩ ya Mombasa marĩ na mũrata kuma bũrũri wa nanja, gũkĩrigithia kana ikeno no cikorwo ciahotire mũirĩtu warĩ mwendi Ngai o nginya akĩriganĩrwo gũcoka mũciĩ. Twĩciragia ta Wanjiku orĩire ikeno-inĩ cia thĩ, rĩngĩ athiĩ Mombasa agĩthiĩ akĩnyitana na ngurubu njũru, agĩthiĩ akĩnyitana na andũ matarĩ ega. Wanjiku kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩarigirwo, ona twamwĩtaga MP, member of paradise, tondũ Wanjiku arĩ na wĩra mwega mũno na arĩ mũini mũno. Ona wika kanitha-inĩ arĩa angĩ meyo kanitha akinyaga tene twamenyaga Wanjiku ekuo tondũ twamũiguagĩra haraihu akĩhoya tondũ ahoyaga akĩhũraga hĩ. Arĩ mũndũ wa kanitha, mũirĩtu mũhonoku mwega, ona mwana ndatĩĩte. Ngai arokuohora kĩrĩa gĩkuohete na maũndũ marĩa makuohete marokuohora na nĩgetha tũgĩe na gĩkeno. Nĩ tũkarĩte tũkĩhoyaga ihinda inene mũno na rĩu Ngai witũ nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ akinyĩtie ihinda rĩaku. Ngai arokuohora na akũrehe mũciĩ. Mogarũrũku marĩa makoretwo mabarabara-inĩ na cikaro-inĩ cia itũra rĩrĩ ona cingĩtuĩka nĩ cikũhĩngĩca Wanjiku gũcoka mũciĩ, bamĩrĩ ĩno ĩramũria gũcaria ũteithio acoke mũciĩ ngoro ciao ihorere. Gũtiarĩ na nyũmba nyingĩ, kwarĩ kanyũmba kamwe haha, kau kangĩ mũrĩmo ũrĩa, kau kangĩ na kũu. Ona barabara ĩno ĩ hakuhĩ ĩno ya super highway ndĩarĩ njake. Kwoguo nĩ gũthiĩte na mbere mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa Wanjiku athire. Mahinda macio athire gũtiarĩ nginya ona thimũ ici cia moko, ici cia mobile phones. Kwoguo hihi ndangĩahotire kwaranĩria na bamĩrĩ yake. Kwoguo no ndĩmũrie o kũrĩa guothe arĩ, ona kũrĩa gũka akĩũragĩrĩria kwao kwarĩ kũ, nĩ ũrĩa gũkũ gwakirwo. Wanjiku coka mũciĩ, ũngĩũka ona wone nĩ wora thiĩ borithi. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩhũrĩte riboti gwa borithi na oho gũtambia mbica ciake kũna nĩguo kũhotithia andũ kũmũcaria. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.